maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. President kuga thirikari ndegwitikiria mirurungano ingi akira Raila ndakugayana thirikari. Atongoria Azimio kuga mirurungano ya gutetia thirikari iritabanagio thiku ithatu o kiumia. Andu atatu kuragwo matharikira-ini ma itoimini itiganite kaunti-ini ya Mandera. Atongoria gukumithia borithi ni guikiria arutwo ndogo ya guita maithori hindi ya mirurungano. Tariki ni 14 mweri wa mugwanja mwaka ni wa 2023 ta ucokeria ngatho cia mwanya o haria hothe ungikorwo gitwirorera na ni makiria ni undu wa gutwihoka na kunyitania na ithui tugutariria maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi oro hamwe na nja wa bururi gakunyita ogeni mohoro-ini maitu mainoro thaa ithatu njitagwo Kate Muthoni. Ni muthenya uria ningi watinda njikanirio ya mierio gatagati ka mung'ethaniro na thirikari makihandanira iguru ria mirurungano maya mothe twinamo uguo ndugathie haraihu ikarania na ithuĩ mumemerekia witu na njira ya ciĩko itagwo Wangari wa Macharia ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukianjiriria na tukiambiriria mohoro maitu. President William Ruto ehitite kuhuthira hinya wothe wa thirikari gutigira gutire mirurungano ya tabanio ni atongoria a mung'ethaniro kiumia giukite. President munini wa Rigathi Gachagua hamwe na Minister wa Ugitiri maugite matiguthie na mbere kwirorera uitagi wa thakame na uthukangia wa indo riri thirikari irerutaniria gukuria utonga wa bururi. President ahinyiririe ndakuhahurwo ni mirurungano ya kumuhinyiriria agayanie thirikari. Mwangi wa Maina niwe wina riboti ino makiria. Akiaria ritauni-ini ya Kinamba gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru thutha wa kuruguria barabara ya kuma tauni ya Naivasha guthie Jabi-ini, President William Ruto uria ukuyuritwo ni marakara augite ndegwitikiria mirurungano ringi iria icungiriire ikuona wanangi wa indo o riri thirikari iri mihango-ini ya kururumura utonga wa bururi. Muliona juzi walifanya maandamano Ijumaa iliyopita, ile ingine watu 7 wakakufa. Wamefanya maandamano juzi watu 8 wakakufa. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii maandamano? Miario ya president yukite riri gwataniro ya Azimio la Umoja yani riri gutavania mirurungano gwa thiku ithatu kirumanirio kiumia giukite. Ni wale wanasema tuendelee na maendeleo. Ruto erumite kini gutire mirurungano ekahanika yurage kiaga akiuga kung'ethanira na atongoria a Azimio maitho kwa maitho. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini. Hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, the people of Kenya shall stop you by all means possible. We shall stop you to defend our country, defend our democracy, and defend the lives and property of our people. President atetirithitie ndekwahurwo na mirurungano ya kumwikira heo niguo agayane thirikari akiuga ithurano kia mwaka muhituku ni giatuithanirio ria kwagiriire na ndangitikira Raila Odinga kuhumithia thirikari yake, akiuga eigiriire mutugo wa kugiaga ma president na guthingithia murutire wa wira wa thirikari. Ati wanataka kutulazimisha ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, mnataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga? Bana. Hii haiwezekani. Your Excellency, tulikuwa na deep state. On the 9th, sisi tulikuwa kwa deep state. On the 9th, mwezi wa 8. The following day, tulijikuta kwa deep freezer. Tukihangaika huko una baridi. Kama tulitushida tukiwa na deep state, zaidi ya utashidwa ukiwa na deep state kweli seriously. Miario ya president kidiritwo ni munini wa Rigathi Gachagua na Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki makiuga thirikari ni nogetio ni kumemio ni mung'ethaniro na riu thirikari ni kinyitwo kingi. As a government we have said enough is enough. Raila Odinga hatakubaliwa tena under any arrangement again to cause violence, to create death, to destroy property. It will not happen. He will not be allowed to do that again. Hiyo Jumatano ambao watu wamesema wale wahuni wa Ijumaa wamesema watatoka
waende wakaharibu mali tena, wajaribu. Tafadhali kijana, usijitokeze kwa maandamano. Girifotera Inoro TV retore yakwa ne Mwagi wa Maina. Thegio muno Mwagi wa Maina ni riboti yo ucio ni murugamo wa thirikari makimurika mungethaniro wa Azimio. Naguo mungethaniro wa Azimio urauga atia? Urauga kwambiriria kiumia twerekeire mururungano kana mirurungano ya kungethanira na kumenereria thirikari iri tabanagio thiku ithatu hari o kiumia, iria ni muthenya wa Jumatano, Aramithi na Jumaa. One kuringana na utongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja uria ugite mirurungano ino ni ya gutetia thirikari niguo ikurukie thogora wa muturire, kuria oho wongereria ati iri koragwo iri mirurungano ya thayo. Uyu haha ni Masi Wadia wa Muriithi agiithirania riboti ino. Muthiyaine wa thikũ ithano iria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja irabeanĩte nĩguo gũcakaya na bamĩrĩ iria iracakaya ikuũ cia endwa ao aria moragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Jumatano tarĩki 12. Azimio yugĩte nĩ cokereirie mĩrũrũngano na mũrurumo amu kwambĩrĩria kiumia twerekeire mĩrũrũngano ĩno ĩrĩtabanagio thikũ ithatu barĩ kiumia. Alafu kuanzia Jumatano kutakuwa na maandamano. Alhamisi maandamano, Ijumaa maandamano. Wakenya wanaumia. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno makimenereria ciĩko cia maobitha ma borithi cia kũratha mũingĩ na gũikia ndogo ya gũita maithori, maugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩgũkorwo ya thayo. Sisi tunasema watu wapewe freedom yao. Thibitari-inĩ ya Shalom Athiriva arwaru eri marabonia nguraro cia rithathi iria marathiro hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Jumatano. Mũtongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na wana Kenya Martha Karua magĩkinya thibitari-inĩ ũyũ kũmabe ndũmĩrĩri ya kubona kwa naibenya. Ibinda-inĩ rĩu thibitari-inĩ ya Machakos level 5 arwaru 13 wodi-inĩ ĩno marabonia nguraro cia rithathi. Gatagatĩ-inĩ kao arĩ mũrutwo wa mĩaka 20 akiuga arathiro thutha wa thukuru kubingo na makĩrwo mainũke kũrĩa abonokeirie gĩkuũ ciarera amu rithathi yarĩ ĩmũrathe kĩthũri ĩndĩ ĩkĩmũratha njara na ĩkĩmiuna. On my way najishtukia nimeanguka kwa ditch. Hapo kwa ditch naokotwa na one of my friends, ananiambia your hand is bleeding from the shoulder. Nikiangalia kwa heart naambiwa the doctors are telling me ni bahati. Na mimi nilikuwa nimejifungia ndani na nilikuwa nimekaa, so kidogo nikasikia tu mgangu inatetemeka, nikaangalia nikapata imevunjika, inatoka damu, ndo nikatolewa nikapelekwa hospitali. Atongoria Martha Karua, Kalonzo Musyoka, gavana wa Vinyandeti Jeremiah Kioni, Mwangi wa Iria na atongoria angĩ nĩ mamenereirie binya mũkĩru ũrĩa maugĩte ũrabuthĩrwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We insist that we believe in peaceful demonstrations. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi. Hata umati ukiwa mwingi, maandamano yetu ni ya amani. Mimi namuuliza kama rais wa Kenya, call your brothers and sister, mukae chini muongee. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte ĩtiraguagua amu kuongerera thikũ cia mĩrũrũngano barĩ kiumia metĩkĩtie nĩ kũrete mogarũrũku. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Muriithi. Thegio Masi Wadia ni riboti ona turia o icio cia mirurungano ya Azimio hakuhe arutwo 500 maticokete mathomo-inĩ thukuru-inĩ wa muthingi wa Niuki Humbo-inĩ thutha wa ndogo ya gũita maithori gũikio thukuru-inĩ ũcio na gũtiga arutwo magurarĩte hĩndĩ ya mirurungano ya ngwatanĩro ya Azimio. Minista wa githomo thutha wa gucera thukuru-inĩ ũyũ nĩ orĩtie gũkorwo na ũmenyereri rĩrĩa honge cia ũgitĩri irathararia mirurungano. Karo Kenyugo Mwaura niwe wina riboti ĩno. Thikũ igĩrĩ thutha wa arutwo kũgurara cukuru-inĩ wa Niuki Humbo-inĩ,
kurumirira ndogo ya guita maithori kumahofaniria hindi ya mirurungano ya ngwataniro ya Azimio. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ni acerete cukuru-ini ino na gukumithia giko giki. Sorry for what happened, and we want to condemn ile maandamano ambayo inaendelea, because we don't want what happened the other day to happen to any other school or to our children here. Shukuru uyu uri na arutwo 2,333 na nginyagia riu hakuhi arutwo 500 matire maracokeriria mathomo ni undu wa hahu iria yamanyitira muthenya ucio. Ona gukire oguo, Machogu nionete muhatikano wa arutwo cukuru-ini ino na keranira waki wa irathi njeru mwaka uyu. A classroom accommodates over 85 students, which is way above the average, because in a classroom we are supposed to have a number of 50. So we have almost 35 more in a classroom in this particular school, and that's why this particular financial year we are going to make sure that we build an additional of 6 more classrooms from the national government. Ihinda-inĩ riu ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri ruria rurũmbũyanagia na maundu ma ciana UNICEF rugite ni uhoro wa kumakania kuona riboti cia ciana cirugwati-inĩ ta ũyũ igithie na mbere kuoneka, makĩũria kũgĩa na ũmenyereri wa igũrũ, ndumiriri iria onayo gikundi gia atongoria kuma ngwatanĩro ya Azimio marateterithia. Inaweza kuniuma sana, iliniuma sana kuona watoto wanalia hapa, watoto wengine wamefaint, mtu hata hajui ni nini inaendelea Kenya hii. Yeye hana shida na hii serikali, lakini serikali ina shida na yeye. Hiyo sio haki na tunataka kulaani kitendo hicho. We don't want to scare our children. Hatutaki kuharibia watu maisha yao. Na sisi kwa niaba ya timu ya Azimio nzima na Wakenya wenye wako na nia nzuri kwa Wakenya wenzao, tunasema tuna condemn na tunataka kusema watoto wetu wale mliathirika, sisi tunaombea afueni haraka na musiokope, mkuje mrudi shuleni. Naruo ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri ruria rurũmbũyanagia na ihoto cia ũmũndũ ni rũrĩtie kũgĩa na cikaro cia kwarĩrĩria thayũ nĩguo kũgĩa na kĩhonia kĩa njũkanĩrĩro iria cirĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Thengio Karo. Na atongoria a ngwatanĩro ya kana ngũrani cia ndini morĩtie President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga maranĩrie igũrũ rĩgiĩ moritũ marĩa magũmĩire bũrũri nĩguo kũhorohia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Hindi oyo commission ya uiguano wa bũrũri nĩ imenereirie ciĩko cia ũragani na ũthũkangia wa indo hindi ya mĩrũrũngano ya mũingĩ kumana na hathara ĩrĩa ĩtigĩtwo. Makiaria mari nyumba-ini ya micemanio ya ufungamano, atongoria a ndini ni mamenereirie giko kia maafitha a borithi kuhuthira hinya mukiru kung'ethanira na arũrũngani, makiuga kuma riria mirũrũngano ino yambĩrĩirie andu 20 ni makuite. Toni tuona andu ni makinyete kibao aria makuite, tutikwenda arekererie uitiki wa thakame kana guthukangio kwa indo cia andu a Kenya. Na kwa wabici-inĩ ya komishoni ya wĩiguano wa bũrũri, komishona wa Mbui wa Nyĩtũ nĩ amenereirie ciĩko cia arũrũngani gũthũkangia indo cia mũingĩ na gũtwara Akenya hathara, akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũthima na icoka na thirikari. We are quite disheartened to see young people provoking the law enforcers as well as destroying property worth billions. Twarega andũ a siasa gũtongoria bũrũri njĩra ĩna nduma na njĩra ĩna ũiti wa thakame na njĩra ĩna ngarari. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya thikabu a kanitha wa Gatoreki Archbishop Martin Kivuva orĩtie President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga magĩe na gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa mang'etheire bũrũri, akiuga mĩrũrũngano ĩno ndĩrĩ na kĩguni tiga gũthingithia bũrũri kũrehe hathara na hahũ. Saying, and we have been saying here, let's make the about turn necessary, where all of us are seeing we are heading down the cliff. We cannot allow further destruction, and therefore we urge the political leaders and opinion shapers to tame their followers.
Gukiri uguo Akenya moretio mahimbirie thayo na wiguano niguo kunyitanira waki-ini wa bururi. That our nation is headed in the wrong direction. It is a time for us to take our country back. We must not allow selfish interests of political leaders to destroy our homeland and push us into destitution. The current push for mass action is pushing the country into insurrection. Oho, Akenya moretio matigetikire gutongorio ni maundu ma mwiyendo na wateti makorio matige gucogera arumiriri ao gutumura ngui. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Jabi Wajao. Thegio Jabi Wajao ni riboti ona tugithi na mbere mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ni amenereirie mirurungano iria iratongorio ni ngwataniro ya Azimio iria iranire ati kiumia giukite igatongoria mirurungano ino kwa ihinda ria thiku 3. Akiaria ari withaga Ndindi augite thirikari iricemba na ati gutire mirurungano ingi igutafanio kuria miario yake inyititwo mbaru ni mubunge wa Mathioya Edwin Mugo na seneta wa Murang'a Joe Nyoto. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro augite mirurungano iria iratafanio ni mwaho wa Azimio ni ya guthukangia indo cia muingi na ndigwitikirio. Wa mbere turamba gukumithia mirurungano iyo tweretwo ni mirurungano no ni ngui na ngui icio irarehwo ni mundu umwe waregire kuiganira gucindagwo kura ciatarwo hingo ciothe igwaga ni ciaiywo. Augite gaka ni gacira mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga arenda kuhuthira athararie thayo wa muingi niguo agairwo thirikari. O marenda kuhuthira gacira gaka ati ka maandamano ati matutice ati tumete maigire thirikari. Ngwenda kumera muthenya marigisi mariganirwo ni kindu gitagwo mugate nuthu. Mariganirwo ni kuingira thirikari na njira ya dirisha. Gutire thirikari maraingira guka marehe ngoita iria marehire thirikari ino irahitukire na meke atia maruga iguru maandamanire mite iguru maandamanire bara maandamanire kwao micii hakuna nusu mukate. Oho Ndindi ni amenereirie atongoria Mount Kenya aria marahuthira andu ethi gutafania mirurungano akiuga gutire mirurungano egutafanio gitaru-ini gia gatagati wa bururi. Ngwenda kuruta ndumiriri ino ndi guku Kiharo guku Mount Kenya region na majigue wega biu gutire maandamano mangi turetikiria guku Mount Kenya region gutire maandamano mangi tugwitikira mekwo ithuĩ ni tukumira na ni tukugitira indo citu koguo macio marekire maiganire na gutire biashara ya mundu ngi maguthukia thina wa bururi wa Kenya. Ni ndeto enyititwo mbaru ni mubunge wa Mathioya Edwin Mugo na seneta wa Murang'a Joe Nyoto aria moritie mwaho wa Azimio kuhuthira njira ciagiriire ta kwaraniria. Hao waliamua kwamba wataacha mazungumzo hayo warudi kwa barabara. Na jambo la kuhuzunisha zaidi ni kwamba wanapofanya hivyo watu wetu wasio na hatia wanaendelea kupoteza maisha yao. Nyinyi mnataka maandamano? Mnataka maandamano? Si ndio? Sasa anaenda huko Nairobi kusubua watu wetu. Wale watu wanasumbuka sana hata Nairobi. Si mnajua biashara ni akina nani? Ni akina nani? Si ni Wakikuyu? Atajua sisi ni wajukuu ya Maumau. Nato tiko kuraguo ya. Hiyo hatununui. Kana mbona natogore? Hiyo hatutaitikia. Mwaho wa Azimio wiranĩire guthie na mbere na mirurungano thiku 3 hari kiumia kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kuma Murang'a na riboti ya Victor Kinuthia. Riu tuingire kaunti-ini ya Nairobi. Ngari cia ukui wa muingi ni icokereirie kuhuthira barabara ya expressway thutha wa thirikari kweheria mukana uria ukoretwo kuo kwa ihinda ria mwaka umwe wa gucigiria kugera barabara-ini iyo kumana na mitino iria yacungiriirio ni ngari ici mwaka muhituku. Anyitite mirohonge-ini roro ni mahimbirie itwa riri ria thirikari ona gutwika minista wa ukui augite thirikari ni kuongerera marihi maria marihagwo ni ahuthiri a barabara ino niguo kurugamirira ciringi milioni 700 iria ikuthika gucokereria kuria kurathukangirio ni nyanake hindi ya mirurungano. Jega wa Wambui ari na riboti ino. Expressway kiingiriro kia Southern Bypass mucii munene wa Nairobi
nĩ hĩndĩ Isaac Maina aratwara thĩ itũra rĩa Kitengela kuma taũni ya Nairobi akĩamba kuoya rĩthiti ĩrĩa gũkorwo akĩhũthĩra kũrĩha ciringi 480 kũmĩgerera kwa ihinda rĩa ndagĩka 5 kuma haha nginyagia Imara. Rĩthiti ĩno nĩyo ngũthi nayo exit-inĩ ndehe nayo akĩgeria kũhonokia mahinda kumana na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa wĩ barabara ya thĩ, ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku ũtangĩrahotekire amu ngari cia ũkui wa mũingĩ itiretĩkagio kũgerera barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa mĩtino ĩrĩa ciacũngagĩrĩria yahingũrwo mwaka mũhĩtũku. No akua irima gũtirĩ handũ gũthiĩ ũkĩrũgamaga ĩni ũkuĩte express wĩ mbere ya gĩthaa. Ndio ndagera rĩngĩ nĩ rĩakwa rĩa mbere. Hakuna kalele mingi kwa barabara, hakuna jam. Alafu pia gari haisimami. Kulingana na thĩ ngũbangĩte thiĩ na ithaa rĩmwe na nuthu, no kulingana na expressway njega mũno nĩ gũthiĩ na ndagĩka 40. Ngari cia ũkui wa mũingĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũkuagĩra barabara-inĩ ĩno thikũ ĩmwe thutha wa minista wa ũkui Kipchumba Murkomen kwanĩrĩra thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũcenjia mũrũgamo wayo itemi-inĩ rĩa kũmĩhotithia kuongerera mũigana wa mbeca iria irĩhagio ngari nĩguo iteithĩrĩrie kũrĩha hathara ya ciringi mirioni 700 ĩrĩa ĩronekire rĩrĩa nyanake iramĩthũkangirie hĩndĩ ya mũrũrũngano. Today, the government of Kenya lifted the ban that was on PSV vehicles using the expressway. We are now opening it for PSV vehicles that want to use this route. Tukurithire gari 20 kugera barabara ĩyo naguo hwainĩ tũgũcokeria hi andũ gari 20 kana gari 25 mahinda ma hwainĩ. Koguo ũngĩkĩ multiply 20 na ciringi 650 nĩ kuona mbeca iria tũrakĩnengere thirikari. Nĩ itua arĩa me rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ maugĩte rĩgũteithĩrĩria kũhonokia mathaa na maguta marĩa manangĩkaga mũhatĩkano-inĩ wa ngari ona gũtuĩka na wathi no mekwenjera mĩhuko yao makĩria. Njũrie matereba marĩa mekũgerera kuo magĩe na wĩigĩrĩrĩki kũmenya tũtinahingũrĩrwo barabara ĩyo twanjie manangĩkũ igũrũ, twahingũrĩrwo barabara ĩyo tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki na tuonie CS Murkomen atĩ tũrĩ andũ mahotete kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki kana mengĩhota kwĩrora. Nĩ tũrarĩhagia ciringi 150 nĩ ũndũ wa kũrikava, no nĩ tũragũithirie tũrarĩhia ciringi 130 kuma Kitengera nginya Nairobi na 140 kuma Kitengera gũthiĩ Westlands. Na kĩrĩa ũrahũthĩra barabara ya kawaida akoragwo akĩrĩha 100 kana ciringi 90. No ona kũhana ũguo ti ngari ciothe ciambĩrĩirie kũgereria athii barabara-inĩ ĩyo arĩa makuagĩra mlolongo gũthiĩ Nairobi makiuga mbeca iria mararĩhio nĩguo magerere itingĩmetĩkĩria amu hatirĩ kĩndũ mangĩtigerio kĩbaita. Lazima ulipe 1200 na hiyo umebeba 50. Sasa hiyo 1200 unajua watoto ya 50 hiyo inakuja 1650. Si unaona sasa hapo ni uwezi manage. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩha thirĩ wa barabara ĩno o thutha wa thikũ 28 na kũringana na ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩire na kambuni ya China Road and Bridge Corporation mekũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩaka 27 yũkĩte nĩguo macoke mamĩtige moko-inĩ ma thirikari ya Kenya. Nĩ ikinya thirikari yugĩte no ta kũgũtha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe amu athii aya magĩthiaga na ihenya gũtarĩ mũhatĩkano wa ngari mbeca iria mekũrĩha na igũkorwo igĩteithĩrĩria thirikari kũrĩha hathara ya ciringi mirioni 700 ĩrĩa ĩronekire thĩinĩ wa mũrũrũngano barabara-inĩ ya expressway. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mlolongo, kaunti ya Machakos, ndĩtagwo Njenga Wambui. Thengio njega wa Wambui nĩ riboti ĩyo na ihinda rĩmwe rĩrĩ ngũkwĩhoya o hanini twambe tũhũmũke. Nĩ tũrahũndũka na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria borithi nĩ manyitĩte kwĩrwo atatũ itũra-inĩ rĩa Ndĩrĩti Kieni magĩcirĩrio kuongerera iria maĩ. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup.
Niunje ba no na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Niukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia. Hostels, Go Downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganetie na JKUAT University. Nayo barabara ya rami ya kuma Juja guthie Gatundu igereire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori. Nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Uheani wa maũndũ macio ma kũgaya ũtonga rĩ, mũndũ no a object kana mũndũ no abinge ũrĩa kũbangĩtwo kũgayanio estate ĩyo. Protest nayo ĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa grant ĩyo nĩ yaheanirwo no ndĩkĩtwo confirmation. Confirmation ĩkagwo after 6 months kuma hĩndĩ ĩrĩa grant yaheanirwo. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.
wagereire kunina ndogo ino yaku na land bill ihenya uria kwahotekeka na ni njui ni agwika uguo ni abedali kuga grant ni kindo kira kira uteithia kugaya utonga wa mundu uria ukuite wa family yanyu ni wetagwo grant. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Pay Bill ushoke ushagure KPLC. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere kunyitanira na ithui na ruto githie na mbere na mohoro maito. Andu atatu ni moragirwo utuku wa gukia umuthi kaunti-ini ya Mandera riria itoire rikana ni cia Al-Shabab itharikire muringoti wa minyuge ya thimu na kuthukangia na thutha ucio matharikira ceceni ya borithi ya Wagadud na kambi ya biraru ya Elwak. Maya magithie na mbere minister wa ugiteri Kithure Kindiki ni arutire mukana afitha ahonge tiganite cia thirikari aria marekwirwo gucongera bara gatagati ka bari igire cia ruriri rwa ukabi akiuga guoko kwa watho ni gukumakinyira. Kuringana na ripoti ya ceceni ya borithi ya Elwak kaunti-ini ya Mandera thaa 7:30 cia utuku wa gukia umuthi itoire rikana ni cia Al-Shabab iratharikire muringoti wa minyuge ya kambuni ya Safaricom itura-ini ria Iresuki na kuthukangia kuria maratoririe thigari cia muhohio iria iraurangagira. Umwe wa thigari cia muhohio uretwo Abdurrahman Bashir no urahurire thimu agitia uteithio na thutha ucio ndari aranyiteka kuhetukira thimu yake na thigari cia muhohio iria marari nacio itire ironeka. Gikundi kingi kia itoi kiratharikira ceceni ya borithi ya Wagadud o kuu Mandera. Maabitha a biraru aria mari Elwak magietha riboti niguo mathie magateithure arunao a ugitiri nao kambi yao iratharikirwo o ithaa-ini riu ni itoi icio. Matharikira maya matatu maracungireirie ikuũ cia thigari igiri na murutani umwe na riu kuri na thigari cia muhohio itari ironeka. Maya magithie na mbere Mandera na kiminista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki athiete kuhoria ngui cia bari igire cia ruriri rwa ukabi mwena wa Nkararo kaunti-ini ya Narok akiuga ari na ripoti kuri ateti maracogera ngui icio. Wale ambao wanachochea wananchi kuumizana, kwa sababu wakati wanaumizana wewe hauko pale, mke wako hayuko pale, mtoto wako hayuko pale, unaacha maskini kuuana peke yao wao kwa wenyewe. Wale wote ambao wanachochea uhalifu nitawakamata. Ngui icio icungagirerio mahinda kwa mahinda ni ngucanio ya migunda na muhaka gatagati-ini ka mbari icio igiri na riu thirikari ni hingurite kambi ya maabitha a GSU niguo guteithura na ngucanio icio. Kuna maofisa wa mashamba, maofisa wa survey, maofisa wa utawala, maofisa wa usalama, maofisa wote wa serikali mutoke kwa siasa na muwache mapendeleo, na wale wote ambao tumepata habari ya kwamba wanaegemea pande moja kuumiza pande nyingine watakula kalamu. Kindiki augete gutire afitha wa thirikari o guthamio Narok amenyeka ni aracogera ngui kufuta wira noyo njira ya kuhe afitha ucio hadafu. Transferring an officer who have messed their work is transferring a problem. Ukitoa ofisa hapa umpeleke Wajia ama umpeleke Kakamega ama umpeleke Kitale, kwani huko si Kenya? Kwa hivyo ukiharibu kazi unaenda ukiendanga, unaenda one way. Kuna vijana wengi wanatafuta kazi, wewe uko na bahati uliandikwa. Kuna hao watu, naona hao watu wako na madegree na madiploma na ma certificates, wananchi wamesoma, tutakufuta na tutaandika mtu ambaye ako hapo kwako tu hapo kwenu.
Thegio Haron ni gutuhaririria riboti iyo tugithi na mbere commission ya kuhurana ungumania bururi-ini EACC ni hotanite cira wa ungumania kuria athuthuria eri a ndawa cia kimerera maugumirie ciringi milioni 7.5 kuma commission ya kung'ethanira na murimu wa HIV na AIDS mwaka-ini wa 2004. Area marihitwo gutabania uthuthuria wigie uhuthiri wa ndawa imwe ya kimerera hari kurigita murimu wa HIV AIDS unyitaniri-ini na University ya Moi indi gutire uthuthuria matabanirie. Area ya kuria umwe wao ni mutigaire mathitwo gucokia milioni 7.5 hamwe na maciaro maria ni milioni 17.1 kuma riria mamukirire kigina kiu. Commission ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni hotanite cira uria wahandirwo Job Keitani na Michael Chesiko makigiritanio na ungumania wa ciringi milioni 7.5 thutha wa gukungia wara commission ya kung'ethanira na murimu wa HIV AIDS NACC. Cira uyo wahandirwo miaka 19 mithiru na riu umwe wa athitangwo Job Keitani ni mutigaire. Keitani na Chesiko aria mari athondeki na athuthuria ndawa cia kiemerera mari ene gikundi kia PAID na mahetwo wira ni NACC mwaka-ini wa 2004 guthuthuria uhotekeku wa uhuthiri wa ndawa imwe ya kiemerera hari kurigita murimu wa HIV and AIDS na makirihwo milioni 7.5 mari manyitane na University ya Moi uthuthuria-ini uyu. Area ya marerikana kuhingura akaunti ya bengi ya KCB kuria marutire mbeca iria marehitwo iri ciothe na makihuthira na maundu mangi mugaru wa wira uria mareheirwo. EACC na iria hindi yo yetagwo KACC igithii igoti-ini kienda iria ya macokie kigina kiria mathukiirwo ni kwagarara uiguano wa gwika uthuthuria uria mendekithitie gutabania. Thutha wa miaka 19 ya cira mucirithania Esther Maina kirekereria itua riake athite Michael Chesiko acokeria NACC ciringi milioni 7.5 hamwe na maciaro ma mbeca icio kwa ihinda ria miaka 19 kuma riria marehirwo mwaka-ini wa 2004. NACC riwe gucokirio ciringi milioni 24 na 600,000. Chesiko athitwo arugamirire thogora wa cira uyu kuona muruna we Job Keitani uria mathitangitwo nake ni mutigaire. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti iyo tugithi na mbere borithi ni manyitite andu atatu itura-ini ria Ndiriti gicigo-ini kia ubunge gia Kieni thutha wa gwikwirwo makoretwo makiongerera mai iria-ini na kwenderia muingi wa Nyeri. DCC wa Kieni ya irathiro Okaka Etiang augite maafitha a wathani wa matura mahufanirie ekoirwo acio thutha wa arugamiriria kambuni ya iria ya Slopes kuhura riboti magikuira iria riao nirirongererwo mai. Kenneth Maina wa kambuni ya Slopes augite arimi a iria gicigo-ini kia ubunge kia Mathira makoretwo magithie hathara thutha wa iria riao kuregwo ni aguri aingi. Borithi maugite ni mamukirite mateta mangi kuma kuri endia a iria na makeranira gutabania miungururio makiria. Tikenda gwikirwo mitungine yao na turamenya ndiko gwika gutondu mweri wa keri wa gatatu na uyu wa gatandatu na uyu wa mugwanja nituonete iria nirikoretwo rigithie Meru riakinya ku rikoneka ni yuku. Koguo twagitonye kuo ria tutonyire tukorikira urigitu nitonyire na gikira muvira wa kuruta iria nigetha ikire mitungi-ini na mitungi iyo niyo chokaga iga otayo volume kana mwigana wa iria riria riarutwo gwekirwo mayo otamacio mwigana. This is gross misconduct. We do not expect milk from farmers that have toiled to be rejected by the receiving cooperative which is Meru. So when we heard about that, of course we got concerned and we said we must do something so that we can be able to save our farmers from loss of their income. And good enough, by God's grace, we were able, by first attempt, we were able to get the culprit who is here with us. And we have just come here to see the dairy that is operating here, and actually it is operating illegally. We have not seen any documentation as to its legality. So we are worried even those who consume the milk here, whether it is up to the standard.
Nayo sako ya Unitas iria itongoretie na ukuria bururi-ini iri na mubango wa kwadandura thuguri yayo na gukuruhania arimi a mithemba itiganite ya irio niguo kumanyitirira urimi-ini. Urugamiriri wa sako ya Unitas mari unyitaniri na thondeki na endia a ndawa cia urimi mari na mubango wa guteithiriria arimi kuongerera magetha mao kuhitukira uheani wa motaro ma urimi mwega, kuheana mbegu, ubaciriri wa irio iri migunda-ini na kuguithia thogora wa mashini cia urimi niguo kuhura njeki arimi. Na muthenya wa muthi ndina gikeno tukulaunchaga product na program jero ya Unitas iria turatagetia arimi aitu. Program ya Unitas Agriculture Value Chain program iria ni program ya gusupport arimi aitu mwena wa kulima input iria marekira mararima nacio, koguo ni turama support uhoro wa sustainability ya urimi wao na kumahe storage cia mai na kumenjera boreholes. Programu ino ni turateithiriria arimi aitu mwena muno wa horticulture uhoro wa urimi wa indo ici cia mieri 3 tukama link na andu aria mari maheaga motaro na makamathomithia uria mekurima niguo mamiti quality iria irendekana thoko. Ruhonge ruria ruramataga utongoria utari na ene ni ruo UFAA rugite ni rugukinyira ikinya andikani na makambuni maria mararega kururukinyiria utongoria utari na arubui. Muikariri giti wa bodi ya UFA Kigonjenga augite kuri na utonga wa makiria ma bilioni 224 utari uraneanwo kuri ene. Lakini unapata jamii pengine familia yako bado hawajafahamu kwamba tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ni kuo ruhonge ruria ruramataga utonga uria utari na ene UFAA ruharirie kigomano kia thiku 3 nyitaniri-ini na ceceni ya huduma ya Thika kuria aria marekwa gukorwo na utonga utamakinyirite mekinyitie kwambiriria mutaratara wa kwamukira utonga ucio. Ndakirorwo ritwa riakwa ndagicoka ndakirwo ngithie he kambuni iria twakigatite ndagithie ndona hena mbeca ciatigarite kambuni icio itari ndarihwo na nicio riu ndiragicugurika uhoro ucio na ni uhoro mwega muno tondu riu nuona mbeca icio nditurajuga ni ndi mbeca ingi cikoragwo na kuja. Amwe aria mekinyitie guku na gukurana utonga uria ukoretwo komete mabengi ni utekumenyeka wagirirwo ni kuguna u riu mamenyithitio ni mekwamukira thiini wa thikũ 3 thutha wa kuneana maratathi maria mothe marendekana. Ndathiuruka stages ciganona na ndakora kwina shares ciakwa ikoretwo ciurire imwe cirabaki a 2004 na muthenya umwe ndahota guciona. Ngukite guku kwa UFA ni undu wa guclaim indo ci gwi Safaricom. Mbeca cia my wife ciorire na sim card na ni ndateithika. Muikariri giti wa bodi ya UFAA Kigonjenga oigite bodi yake ni hithukitie utonga wa bilioni 50 iria iranyagio kuri ene indi kuri na makiria ya bilioni 190 iria ruhonge rwa UFAA rutari ruraikia moko kumana na kambuni imwe cia thirikari na cia andu kiumbe kwaga kuneana utonga ucio kuri UFAA. Kambuni ici na andikani riu ni marutiirwo mukana. Honge ici ciothe ni turorete miaka na mithiru mbere ya COVID na tukona kwina bilioni 241 niyo twita baseline survey iria ciagirwo ni guka kuri ithuĩ nigetha twethe ene na tumanengere na twina njira ya gwetha ene na twina njira ya gukunyita. Kigo igite kambuni ici hetwo nginya mweri wa 10 ikoro ineanite utonga wothe uria utari na ene kuona faini cia kungathia na utonga uyu ni nyingi na utonga uyu wagirirwo ni gukorwo kiguna aria matigeirwo. Kambuni kana mundu uregete kuneana utonga utari na ene arihagio gatagate ka 7,000 na 50 o muthenya kana gicunji kia 25 hari igana kia utonga wothe uria aregete kumenyithia UFAA. Ni moke marihe to mbeca ici kuringana na kiwatho ciagirwo ni gukorwo ikinengerwo ithuĩ mweri 31 wa 10 koguo igikinyia Novemba utarehete we ni tugukorwo tugigwetha na twagwetha ni gukioya na sheria aria mangikorwo na utonga uria wagirirwo ni kumaguna hindi nduri uramakinyira moritio gwikinyia ceceni-ini cia huduma iria imakuhiriirie niguo kwamukira kiria gikiao. Tayo twihana partnership ya metagwo Huduma Kenya
na andu metagwo ngao nicio National Government Administration Officers ira kuma gwi cifo gathie kwi DO DV PC acio othe nio turaria nao guku na nituregirie kuona uria turaria na kumenyithia andu aingi no andu aingi mareyumiria guka gukirimbia ici tondu riu uhoro ucio urehetwo andawanu umbrella kambuni ciothe ciukite andawanu umbrella riu ti uri ungitinda ugithie na kuria Nairobi guthindo ugathimba guku ugathie guku riu ci handu hamwe. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria Harambee Stars ifagitwo gikundi-ini kia F betikaini cia kwegatira tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Nĩ kabaingire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Nĩ thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Tigukuhiriria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RV Properties Limited. Twina broti cia 40 by 60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740 650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited, the best investment on earth is RV. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Top Care Alliance Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Alliance. Ene oe gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukao twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno.
migunda itu yothe tukuirigeire wega tugagwikirira gate perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Gatho cia mwanya ni guthina mbere guikara mitambo-ini na riu turaigira kuria iharo-ini. Turajiriria kaunti-ini ya Embu kuria mbitika cia mibira ya thukuru cia secondary kaunti-ini iyo ya Embu ni ciambiriirie umuthi thukuru-ini wa anake wa Kangaru. Mathukuru matiganite marangethandira makienda mweke wa kurirukia federa ya gicigo giki mbitika-ini cia gitaru kia irathiro. Timu ya Moi Mbiruri yambiriirie mbitika ici na ikinya riega thutha wa kuhura imwana cia thukuru wa Ciakago na bao imwe gwa kibugu thiini wa ngucanio yao ya mbere na thutha ucio kuhota ngucanio ingi igiri na kwigatira tigiti wa guthaka thiini wa gikiro gia semi-finals rucio. Muthako-ini wa gonya thukuru wa Kangaru wambiriirie na miaki na kuhota timu cia Nguvio, Washoro na Kanywambora thiini wa ngucanio ciothe cia umuthi. Regionals ni All Saints aria mavotire kuthii East Africa turacokire camp ya 2 months May and June niguo tuke twambirie mithako yetu iria irambiririe kiumia kithiru ria twavotire gucinda na muthenya umwe twambiririe county ria twavota gucinda mithako yothe ithatu tuthakite tigarite iri niguo tuvote kuthii regionals. Ni twavotire varia regionals kwi mistakes twekiririe cia nyingi iria cia tukostire muno riu nicio turacokire varia ndi twambia ringi twambia aria maena mistakes twa correct niguo tuvote riu kuona kana tukuvota gukinya East Africa iria God willing ni tukuthie. Sisi kama Moi High School Mbiruri tumekuwa champions wa hii county for the last 2 years and hata mwaka jana tulifika hadi regionals, tulicheza vizuri tukatolewa, lakini hii mwaka tumekuja tukiwa strong zaidi na tunaona tukicheza hivi tunaweza fika hata nationals and above. Ons Jabur wa Tunisia neregatire tigiti wa final ya mathako ma tennis ma Wimbledon Hawaii thutha wa kuhota Ariana Sabalenka wa Belarus ngucanio-ini cia semi-finals mathako-ini maria marathi na mbere mucini wa London bururi-ini wa Ngeretha. Jabur arahotire Sabalenka na seti 2-1 cia 6-7, 6-4 na 6-3 na kwigatira tigiti wa gugathaka na Maketa wa Czech Republic uria urahotire Elina wa Ukraine ngucanio-ini ya final. Ngucanio ya final igathakwo muthi wa rucio nacio final cia arume ithakwo kiumia. I'm learning to transform the bad energy into a good one. So the anger that I had from this first set, I tried to stay focused. You know, some things I have no control over. You know, she can ace anytime. She can hit a big serve even if I have a break point, and that's frustrating a bit. But I'm glad that I'm accepting it and digging deep. You know, to just go deep, to go and win this match and hopefully this tournament. And nayo timu ya Harambee Stars ifagitwo gikundi-ini kia F ni kiama kia mubira gitaro-ini kia Africa CAF bitika-ini cia kwegatira tigiti wa World Cup. Gikundi-ini kimwe na timu egi Kenya Harambee Stars iri gikundi-ini kimwe na timu ingi ithano iria ni Ivory Coast, Gabon, Gambia, Burundi na Seychelles. Ikundi ciothe ni kenda na o gikundi kiri na timu 6 na timu iria igakorwo na point nyingi hari o gikundi thiini wa ngucanio kana ngucanio igitirihwo ikegatira tigiti wa 1-1 guthii World Cup mwaka-ini wa 2026 mabũrũri-inĩ ma USA, Canada na Mexico. Timu inya iria igakorwo na pointi nyingi iri namba 2 igathaka ngucanio-ini cia play-off na timu kuma itaro ingi thiini wa thi.
na hau mwiroreri ni hoto ukorwo tugitirihira mohoro maitu mainoro hwaini tugaucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na gutwihoka tugigutariria maria matinda makihanika bururi-ini gakwendithirio tuko mwega nie njitagwo Kate Muthoni. Weekend niyo eno ni yanjiriria riu no kuhorera o kahora kahora mundu agikandaga toindo twake na tukiumira turagutigana tabarira ya wathire ku na mumemerekia witu na njira ciiko auma Wangari wa Macharia ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina ugie na utuku mwega.